Nature Choir njega muno kuria Ting'ang'a Catholic Choir no muthi twaicoka toinirwo ni Catholic Diocese of Nyahururu ati niki nie ngiguthukira Ngai nie muthoni niki ngiguthukira nyimbo njega muno mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi tukienjiriria tabarira ya gucanjamuka guku Kenya na kuria na Kenya TBT muthenya wa the 19th of June 2025 cihandite wega thaa 4:30 ni ngatho ithuĩ turoria niki tungiguthukira tugacoka tukauga ni ngatho Ngai ni undu wa muoyo muthenya wa umuthi ni thengio ni undu wa gutuhe a new day today. Our fans, God bless you so much goko Kenya na kuria na Kenya muthenya uyu wa Thursday tugitwarana nawe kumania riu nginya riria ciri handa thaa 8 tugacokeria Ngai ngatho muno makiria ma muno to ni kumenya na tukataũkwo wega ti kwagĩrĩra no ni Ngai gutwenda o uguo tuhiana tukahoya kuoherwo mehia maitu tondu turehia kuna muno makiria na makiria kuria tuguthie tuthereme na tuone kana tuone. A very good morning itharia mbere tuigwa kundu guku kana kwina ng'ano cia TBT. Yes. In short Thursday ona tishai ni muhayo uria twariaga riko na kirumba witu na wamukira witu Naomi na Jackie Teresia witu na kirumba ka Foro Wangari wa Nyaga hau na kangi gaitu na gathoni ga Konoike uria wa Matheri hau na wa Wini Jona wa nyina Mũmbi na Roja mundu gwitwo uria kirumba wa Macaria Njenga wa nyina Maria muthoni wa tata Jerry agwa Karuku acio the muthenya umuthi turieregeca ndagika ciganona no mbere yo tugakunyita ugeni. A very good morning silent listeners, millions and millions. Can you imagine ati tunasema million millions oi favor na gutikirika ni oheana uguo niguo ithuĩ twahoya tukanyiha muno na ndukanareke Ngai wakwa utuhe favor tuthebe oi ugatũririkanagia kwenyihia hingo ciothe kumania riu nginya riria ciri handa thaa 8. Our diaspora fans, a very good morning. Nie njĩtagwo nyina wa Njoroge ucio ithe wa meme arokire tene muno Wanjiko ukuhiana atia gutire na uru. Good morning. umuthi ni wekira kang'eti ka odi Wanjiko itu muthungu akiuga atiriri muthungu akiuga akira arierire they lead we follow. Yes. Kang'eti ni ka odi okay he mundu wandathimeire nako na gakobia ire karari kagoti ni mundu gamite nanie na njira njega nginya riria tukaumiria ino bamĩrĩ ino tuone kana tuone makane mũrageria mũno wa Njoroge kũrũgama na mwana ũyũ noguo nĩguo tũrenda ta bũrũri. You are looking very smart. Thank you wĩna matonyo nawe mega Ngai nĩ agwĩkĩte wega rĩu ũranjĩra ũũ ndĩ smart nĩ wĩrorete atiga we nĩ wĩrorete we. Thank you. Nĩ ona watũhetũka harĩa twĩna mwanake wĩtagwo Frank Makathimo ena mathuti make hau wahĩtũka ũguo tũroria atĩrĩrĩ tarorei njohero kũthira nguo ĩratũma rĩrĩ gacohero gaku nĩ nguo kana nĩ ngoro nĩ ngoro okay ngoro ĩkĩrĩ oho no nĩ njohero ndĩkĩrĩ ngoro tuokania nyamũ ĩno macini ĩno ya gũtwambatia lift nĩyo tuokanie na mũnene wa gũkũ o witũ atĩ ndaratũraga ararĩ rũraya haiya oka nake hihi ndamũhĩmbĩria mũnene ũcio nĩ amakaga nĩ kũrwara ngingo nĩ wĩ mũraihu kũmũkĩra ona ndagĩka ũũ ndiũĩ kana nĩ irũa haha no akwandĩkĩire ka SMS ĩyo nĩ WhatsApp acemania na mũndũ ũtarenda gũkũgeithia atwara gĩkingo igakorwo hena kĩũndũ gĩa kũnyinainia gũkũ akanyagie ngĩandĩka marũa ĩyo nĩ WhatsApp ĩna tũ emoji rĩu tũtikĩrĩgaine tũtirĩ na ndimwĩrĩga rĩu tũgĩkinya atĩ na narakĩrĩ rũraya na tũkamenya kwara atĩa mũnene agĩthi kũgucia ũguo nyuma cati igũrũ na kũu nĩ
nĩkuo gwĩtagwo gũcanjamũka kau nĩkuo gũcanjamũka na ngingo ya kũhĩmbĩria nĩ ndahĩmbĩria mũthikĩrĩria wakwa ĩĩ to hakorwo he mũndũ ũtamũhĩmbĩrĩtie yes na ndacoka ndamũblowĩra kisses tondũ nĩ mũndũ mwega yes nĩgetha tũtwarane nake na tondũ nĩ mwendũ mwega ithaa rĩa part 2 ya njorua ya kothi tũtikagiana na kwaria atĩ kĩũndũ gĩa gũikara ta ũrakĩnjinũra tũrakarire na nĩ ngũhĩmbĩrie imagine ũhagi mũndũ acokia negene nĩ mbiru nĩ cia kameme niĩ rĩrĩa ũkaingĩra ũkona ndaingĩra live ndĩhe mbiru ona ĩmwe kũrĩa gwakwa Facebook ĩrĩa ĩ yaku ũmenye rĩu nĩ matharaũ no gũkũ to nĩ kwene gũkũ nĩ wĩra hĩndũ ciene itirĩ ndokeirwo no ndaikare ho twambe tũrĩe ngima tũcoke tũigue ũrĩa mũraigua twambĩra nyambe ngunde cai tũkĩrĩaga ngima ndigagĩitwo wĩna maũndũ kana twambe tũrĩe ngima ya Spencer marĩ maga twambe ũrĩe ngima ngima nĩ ya Spencer ngima njega nĩ ya Spencer ai ngima ĩroneka kũndũ guothe na nĩ tũrabanga gũka kwanyu nja nĩ tũroka yes ndĩramera mbohorere wiki ĩno twambe tũrĩe nyambe ngwĩre nĩ kũ itarĩ ndathi yes Mombasa sijaenda Mausame tujaenda Dubai tujaenda Dubai Qatar uliuga tu ni loko utwaje international ona muone Stacy uliuga yenyu ni loko wathie duka-inĩ wathie Quickmart wathie Clean Shop wathie Mundi Mweusi wathie kwa Sam West wathie kwa ABC Distributors wathie kwa Ibogozi muthuri ucio umete gwitũ agoka kwenderia mũtu kũrĩa Gĩkũyũ ukagura mutu wa Spencer Finsco maratũtũma kũ ũmũthĩ maratũra mena Bliss Water Park na Park Naivasha Holiday Homes project nene muno kũrĩa mwena wa Naivasha barabara-inĩ ya Moi South Lake Road yes ĩno nĩyo water park ĩrĩa nene muno gũkũ East Africa ona nĩ thiĩte kũu nĩ ndatwarirwo nĩ Mwaura wa Finsco na nĩ arenda Saturday ngathiĩ ngamwĩra I don't want on Saturday but because you're my client yes I will think about it. Yeah, because it is job. Because even on Sunday, I'm going for Shaban FC. Yes. The Rise Sports Ground. So, I mean, what to do? We can bargain and see. Very good. Marauga gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa ku-invest. Mena world class water park and amusement park. Igue. Car-cut circuit. Igue. Conference facilities. Igue. Business center. 3 cuisine restaurant. Health and fitness center. Oh my. Hamwe na Indo Arena. Ai. Marakwenderia units cia deluxe. Yes. 1 bedroom, 2 bedroom na 3 bedroom. Iria irakũhe ngiri 15 o mweri. O mũthenya na makĩria. Yes. Property ĩno ĩrĩ handũ hega mũno. Ũrerorera Mount Longonot, Lake Clementine na Lake Naivasha. Open day nĩ ya Saturday tarĩki 21 kwambĩrĩria thenya cia rũcinĩ. Ũhoro makĩria rĩ hũra 0709 677 377 0709 677 377 kana wĩingĩre rũrenda-inĩ www.finscoafrica.com www.finsco. nĩ maramenyire nĩ twendete gũthiĩ rĩu ndĩramera akorwo nĩ mũrenda Finsco tũgoka Saturday no tũkire na ndama ndama mũtembei ndama na tũrĩ o hau rĩ atĩ nĩ ndĩraigua ciana ciakwa ikĩenda gũthiĩ kũu gwa Finsco kũrathiĩ ũrĩ top ona ndaramenya agacoka akaigua kwĩna mũbira wa Shaban niĩ ndĩraigua micĩte mũbira wa Shaban kũrathiĩ ũrĩ na ndonire andĩkarau ena thĩna wa kũriganĩrwo na ndona wamũhe ndawa hau ndĩramwĩra atĩa atige kũrũra niĩ nditũranjũĩ wĩ ndagĩtarĩ Ndamane mũirĩtu mwega nĩ aratwandĩkĩra njeci itũ no rĩu haha Finsco nĩho ndĩrarigwo arenda gũthiĩ ndĩrakĩigua atĩ kwenda cuisine nĩ njega no harĩa aranjĩra atĩ twathiĩ atĩ nĩ arerwo atĩ ahuti ũmwe wa gũthambia mwana hau nĩho tũtarĩ tũraiguana na njiguaga nĩ mate nĩ kũrĩ ũthambagia mwana ũmwe mũirũ njiguaga nĩguo njiguaga atumia makiuga nĩguo ndamaraiga arĩa tũtindaga akarekio aratinda mũrũrũ nĩgetha akinya rĩ akehohithia agethi ũmwe twakiuma kũu rĩ tũkaingĩra St Bridget Hospital gũkũ nĩ kũrĩ ona ndama abatiĩ gũkorwo akĩũrĩrĩria gũkũ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tondũ thibitarĩ ya St Bridget Hospital Kiambu taũni gũkũ ona no njuge aheo mwana free yeni nĩ marakũnyita ũgeni pregnancy fair ĩrĩa ĩkahanĩka Jumamothi the 28th mweri ũyũ yes
Ndamathie guku pregnancy fair. No, next week. Riu ndama kumuiga nyumba between now and that time she might start saying mwana daraikia good. Ndathie mbere akiri pregnancy. Athie mbere tondu pregnancy fair St. Bridget Hospital grounds guku makaheana services ta cia maternal health, nutritional talk, gynecologist consultation, mental wellness ona ndamane kwenda mental wellness. Bio kwa sababu arariganirwo. Ndo akoriganirwo. La maze sessions. Athie Zumba. Ataithio kuina. Athie Zumba. Share registration do na TikTok thiko ici ndaraina. Share registration, photo shoot hamwe na gift hampers. Na heo irio. Hau ni matwaranaga. Arogamirwo irio. Na photo shoot ndakabe gwikira billboard. No ega gukwira 50% discount hari ultrasound muthenya ucio thibitari no ya Kiambu na ni muthenya wa the 28th tuhe namba yo ya thimu very fast. Namba ya thimu ya St. Bridget Hospital ni 0729 111 103. Again 0729 111 103. Wekinya kuria St. Bridget Hospital. Very good. Yes. Top kia marato fanga atia. Itara kuingira gwa top kia kwenda kuria undu wa gweta wahutia hakiri ni nyenda kuria. Wauga uria ni agathi photo shoot. Dama. Guku St. Bridget Hospital. Wauga ndagekire billboard. Ni arabangite. Auge atia riu. No mekire. Dama ogwana kiriganiro no isi rio ne athimu. Tora kuita mwana. Andike wacha kuficha simu kwa tumbo. Mwana wathu kireke tobe turugame nake. Ginya mwisho. Turarugama na Dama mpaka mwisho. Oigwa ndo makiuria atiriri. Sasa pregnancy na spares simu inakujiana wapi? Sio igweje kugatiri. Aje kupost safasi. Ona posti ndari Bishop JJ daktari amurire ona posti safasi ona aje kuposti methikiria UK. Yes. Amena maodoi ni kuriganirwo. Arariganirwo handu posti Dama gakora apostete madini. Ona arekiro ko gwe akore spare ene. Ni arapostete kwa Karis. Iki undu giki kimunyitite. No ni aguteithikira guku. Ni athi guku na mental health wellness. We are going to engage her. No riu ona ni ageretie. Uchumi uguo hiana ri. Mundu tocio renda kanyito tugatwarana nake nginya muico. Yes. Ekwenda ugire nginya mundu akururaga nake. Amwe makenina ri. Aya ni kurehe. Yes. Give thumbs up. Yes. Arabu ararehe double. Kwathaka. Double portion. Thumbs up Dama. Very good. Reki oguo wongereire hinya. Take care. Tondu migunda ikuo kuria gwa top care. Araramia nyumba. Wararamia mucie. Very good. Twe hau tuthiete wega muno makiria hingurira kairetu kau. Thank you so much. Geta Godora. Thank you mami. Asante. Ndio kona ni kama munene. Ka ofisi ya munene. Ndio kwa kindu kiria gwikite no nginya. Gohuputi marua. Noga. Taru magiandikwo atia. Modhoni, you hugged the boss in the attention. Attention, Modhoni. Hugging the you CEO. Are out of order. Yes. Go hug your fans. You have no decorum. Halia mwisho, see you arrive. Signed, Ken with Garoya. immediate effect, naughty. She's a good girl, very good. Deroria niki mutari murona ihoya riri riakwa ri njuiri-ini. By the way, na ithaka ngwiciria tondu urorete na kuu. Ndathi kugurirwo kanyama. Muma haya ndurathie. Ni muthikabu. Oh. Daktari Bishop JJ. Wow, ento no athakara muno the outlook. Yona ngwiciragia urathi offices cia Nairobi ya rugongo. Oh ye. Ni turithie. Oh itamaka no athakara. Ria go itumbe. For now ndarajoera thimu hega. ABC. Ndisi tumbe njeta office yaku na yaku tutire muranio. No, ria shai. Agua na gwa rugo ikaire le itumbere. Ndagetigire ndurari uraga. Ona muno ni kumukomba. Ona tira ukombwo. Haya rume wira wa uri uriku. Muthuri mwega na geithie riri. Ageithie murigo na the Don. Mageithike muno haria mari. Na Maina wari muru na Maina wari muru aigue wega. Ndiri ndirahota kumuona. Ti kwenda. Nda kumuona mukenu. Maina ni ukuigua wega. Kiu nikio gikeno gitu hone na ihenya Maina wari muru. Ndakinya leo thibitari ngahunduka. Na ti kumumena tondu ni ndimwendete muno. Reke hea guka wega tugathie muci twahoya kuhona kwa na ihenya tugathie kwa Njeri wake kuu niguo tugathie kunyua cai.
Oh yes. Wachiko no kirire muno ndukunuka kanua. Uri thigo gatumuro kore gatiraria we nawe ndwarie. Kare gaki. Ndukunuka kanua. Wabete kumuthikiriria. Gatwekire gutu. Waigua atia? Mumana horo very nice. Riu niguo nguthikagiriria. Tawanda makurira. Ndamararira nigetha twitikire orure. Na kutembea. One na kutembea. Na kutembea. Ado ngekero billboard. Damaris na kutembea. Tembea kabisa. Kama natembea. Ndĩrĩ akũmũra ngaigua akĩgucia rũrĩmĩ. Ngĩmũra nĩkĩ akĩnjĩra ndĩrirwo ũmwe tu wa gũthambia mwana. Ndamwĩra ndaramũhunjĩria aranjĩra niĩ nĩ njũĩ ona mũtinyendagira. Rĩu ndĩtarora no kũhũra. Nawe wamwĩra atĩa? Nakutembea. Damaris. Nakutembea. Nĩanyuaga ĩrĩ wandaigua nĩ mahatha nĩanyuaga ĩrĩ. O mwana wake. Aya, rĩu atĩ mũraire atĩa? Ithuĩ tũtionete toro. Ngai. Ha kanitha ũraigirwo hau next haitũ. Ũraire ũkĩina ũtukũ wa ũmũthĩ. Kanitha na nĩ wa tenti. Ona kaboki na rũthingo tondũ ũngĩigua marareheirwo matenti hau. Nĩ tomu. Hema. Hema. Ici ciendagio nĩ tomu wa tent Paris. Rĩu twĩ hau rĩ, tũikarĩte hau ũtukũ rĩ, tũraigua. Sauti ilisikika, Roma kilio kingi, kumbe nĩ kũrota mararoterwo. Aya. Mũnene wa bũrũri kumbe nĩ kuokaga. Ndaigua akiuga atĩrĩrĩ, kũu ngwĩciria rĩu nĩ kũrota ararotagĩrwo. Atĩ thirikari ĩno twĩ nao, ĩno broad based, ĩno ndĩumire kwĩ Raila. Ona ndĩumire kwĩ mũnene wa bũrũri. Ĩno nĩ Ngai. Nĩwe wamwarĩirie kĩroto-inĩ. Sauti ilisikika. Ngĩmũria aingate wa Mũnyoro arehe Raila. Nake Ngai nĩ wa haki. Kũringana nake aikarĩte ũguo rĩ, aiguire thauti ekũrĩa ikulu. Wewe William Samohong. Nimekuchagulia. Broad-based government. Na ninataka watu waingie wa saba. Na yule utakayefukuza ndio ni wane none. Ni wa Munyoro atoke asigie. Na nataka uigize watu 7 walio na tumbo zisizoshiba. Ukianzia na ule mtu naona ako na eka 5 atapeana za affordable. Sasa enda ujenge 70. Ya broad-based government. Na ambao hawataingia wataangamia. Mvua ya gharika inakuja. Ambayo ni affordable. Na ambao hatakuwa na sana kuhamulisha watu Nairobi. Hiyo ndio gharika ambayo inakuja. Sasa enenda duniani. Ugo tutira koma. Icio nĩ cũcũ iria atwĩraga. Iria aheirwo. Tũrageria kũmũkĩria mũnene Bitoro. Kĩroroto rĩngĩ. Tũnyiĩnjĩra kĩrora mũno. Mũnene. Nĩ ũranĩrĩra mbere ya andũ. Tatu ikarĩte ũguo nĩ twatiga nake. Nĩ akĩũrĩa kũrĩa tũgĩka atĩa. Tũrakĩria mũndũ ndaraigua. Nona ko nĩ kũhũna no mũndũ ekũhũna ũrĩa akomaga. Tũikarĩte hau rĩ. Tũrambia rĩu kũigua ng'ano. Ũguo andũ makĩũrũra kũu ũtukũ rũkũrũ ĩrĩa umire taũni iyo rĩ. Nĩ gũcoka ĩracoka. Ĩrathiĩ ĩkĩaragia. Ĩkĩganaga mbeca. Kumbe atũmĩtwo nĩ Sakaja. Ngai.
ate kuratuika munene witu niwe watumite onake aracoka arandika uyu gavana wa Nairobi arakomithia mikoreo yokite Nairobi kuhura andu niwe nikandikite gakaruma nginya njogu no ithuĩ tũtirĩ tithĩ twĩna thĩna kaugire gatikuhera na gatikuhera gatikumuherera uria kaugite niguo kaugire karuga ati uyu njogu ona ti mundu mwega ati njogu ona karuga riu haha ati njogu ni mundu mwega muno mukiaria no tirorera miberethi yake hutio niko karuga ya mbeca ati ona karuga gacoka haria karuga atiriri hindi ngeri coka goke kauge ati ni kari video ini na gakirwo kamubroke no njogu ndabrokire tegwa ndako ingira irima ate maikara kahani monire njogu a poster thank you munene ne Grisio mana Mary Reu gamondo gaito gakihara karauga atiriri orakiria Jone Sumbe gathi gucuna orare gwakeria kai wa matuire nake ri tuikaritio hau tugicia ati hora ni wathira ri koguo thina wake na njogu ni njogu kuhinga munyonyi yakao kunura njogu arahinga munyonyi mwena uyu na akamwira hinge we agathi kunyura na haria mbere nake gategenya gatigire na maundu maingi ona ni hindi agakena family ano ana kuria kungi njogu no nene yenda maundu manene niko karauga kararehe thenai riu nake tuikaritio uguo riu tukienda gukoma maundu ni mathirire reke twigirire na rucio ni wira ye njikaritio uguo riu kienda guthie ri kumbe hindi ria bara icacire Nairobi town ri njogu nake ri acema mosmos athia hingura kioski Nĩgetha ndĩmena gũkũ tukiuga mwana nĩ arathirwo mwana nĩ arathirwo nĩ kũhane kũna nake aracoka na haha thutha arahingũra kioski arauga kwĩ mbeca irendekana thibitarĩ ithuĩ tũrahũra national anthem andũ matinyabatie no kũrĩrwo biara gwakwa nĩ kũnegenera na kũrĩra tukiuga daima sisi wa Kenya na Ngai ahonie Kariuki witũ tũgĩkomithagia borithi nake aracoka aramenya rĩu mũtirona arahingũra kĩmũrango kĩrĩa arambatia kĩrĩa gĩa cuma oya tap ini haha aruga nĩnjũĩ mũtiri akenu mũno nĩnjũĩ mũtiri akenu ndimũkenetie nĩaramba gũtetera andũ arĩa marathirwo ndakĩambire rĩu gũcoka na haha hingũra gatuka nĩ ngari nĩ ibangaga kũgoma ciothe arabu ũkona he kamwe gokĩra gotukũ gũkua andũ gacienta gakeia gakambia gũkua andũ ũtukũ na gacamania nako karingagwo araigũra kioski kumbe andũ othe matirambatĩte ti andũ othe mathite taũni aruga andũ a Ngai andũ a Ngai nĩnjũĩ nĩ ndaugĩte nĩ ĩraruta wĩra oya na ndũkanĩrĩre rĩu tũtige kwamire oya wa Kamau wa Kamau oka ihoha na mũtigakĩhũre mũno reke andũ marũrũkanie nake mambia kũmũria atĩrĩrĩ ona rĩu nĩ ũrambirie project ciaku
barabara ikitoka Karen yenda State House ikuja imalizia kwa kio ipiga kona yenda hivi US kwa Kayai mago sanga arune handu mataramenya aria marahituka aigete ate hasa tondu iguire ndaugete atire nyamu ino e sawa riu niguo mberaga atire atu akai ni ndaugite mega kari karia kamakaraga kokoma atu akai mutikariga no ni ndaugite no riu uri burori wa ikaire ri nari angimena guku maandamano icio ni akwaria ndakiaria kugweta tuona mundu uratumakirie muno hari maundu mau mothe ri Sabina ri ni arateithiriirie hanini riu kuratuika ati ucio niwe Sha ni aracenjirie ritwa aretwo Sha Bina uyete atiriri matini unaona saa zingine haya information is power. Unaona saa zingine tunaona serikali inajaribu kusema kitu inafanya kazi. Lakini nyinyi mkisema ni kama ground hawasikii sana. Watu kwa jinga. Lakini sisi sasa tukienda huko ground tuambie na ni ukweli. Like for instance, yesterday my own brother mimi sijarara. My own brother amekuwa hospitali from February. Pale Kadira Mission Hospital Mwea. Jana Sha na mimi naongea mbele ya Mungu. Ilinilipia 460,000. Nikuulize, mimi nikiulizwa kama Sha inafanya kazi nitasema aje? Inafanya. Ningetoa wapi? Ningepata. Nikianza kufungua group za WhatsApp. Hapana. So hiyo information tuko nayo, lakini sisi hatuna uwezo wa kwenda huko ground kuambia register kwa Sha. Unajua wale wengine wanasema haifanyi. Inafanya. Na wakisema haifanyi, unajua Wakenya pia wanapendanga kusikia hiyo negative. So wakiambiwa usiregister, wanasema si niliambiwa haifanyi. Hakuna haja ya kufanya nini? Kata hiyo kitu. Kama mimi Ati Wakenya wanapenda kuambiwa nini? vitu negative. Na yeye alikuwa anataka gapi? Kidogo tu ilikuwa imekwama. Ndio maana atiri watu tirakirega ndukire acio mwae nao Kai. etiaru mari nao kuria Karen ni State House kana US Mathaa ukimenyirio